Ni aikari a gĩcigo gĩa Shangaa mwena wa Maralal kaunti-ini ya Samburu marĩ na kĩmako na kĩeha thutha wa gũkũũrana mwana wa guciarwo atetwo mahuti-ini. Mwana ucio ũrĩa nĩ wa kairitu onekanire mathaa-ini ma utuku arĩ na nguraro cia gutamburwo nĩ ngui, kuria kuringana na aikari akuo nĩ kĩndũ kĩrĩ magigi mũciari gwĩka kĩũndũ ta kĩu. Kuringana na munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa nyumba 10 Guled Mohammed, nĩugĩte nĩ kĩeha mũtumia kana mũirĩtu gũkua mwana nda-inĩ yake mĩeri 9 na gũcoka kũmũte. Tungeomba hapa wamama wa Samburu kaunti ama Maralal, yoyote alikuwa na mimba jaribu ashunguzwe, kama ana mtoto aripote kwa ofisi ya polisi. Nani ajabu sana kuona kitu kama imefanyika. Kipata tu hiyo ile alikuwa anajua iko na mimba na anakuta hakuna mtoto, fanyeni haraka pelekeni report kwa polisi. Mwenini wake mumemba wa nyumba 10 gĩcigo-inĩ kĩu nĩambĩrĩirie uthuthuria nĩguo kumenya nyina wa mwana ucio. Hata afadhali ungepeleka pale hivyo katika misheni. Kuna watu ambao wanaomba wapate watoto wapati. Wewe umepata, umebarikiwa, unatupa. Hiyo ni laana na Mungu akulaani. Sasa amekulia upande moja mbavu na mkono. Aikari nĩ makomithĩtie mwiki wa gĩko kĩu na kuga matigũtigithĩria na uthuthuria nginyagia maikie ngono nyina wa mwana ucio. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Kamau.